Thirikari yugite na mubango wa gutigirira aria managurara gukua kana indo cia guthukangio ni nyamu cia githaka ni megutigirira ni marihwo ona gutwika kuri na kunderu wa kigina. Njokie ngatho ni tondu oguo CSB twokire gutwikirira rugiri ni tondu rugiri ruru ni rugututeithia ni tondu njogu ni raumaga na guku githaka igoka na guku scheme na ria cioka scheme ni tukoragwo twina thina muno ni tondu no nginya tutware ciana citu macukuru ni tondu no ukore njogu iyo ni remetwo ni gucoka githaka na tirire mwe kana meri tani tondu ni ngoragwo thuritwo thiini wa mutitu wa Mount Kenya Forest ni ndanahurira game maita maingi nigetha moke matuteithiririe gutucokeria nyamu icio githaka. Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano uria ucerete mutito-ini wa Mount Kenya kuruguria itena ria gatandatu ria kuiriga mutito ucio na riria riratongoririo ni gikundi kia Rhino Arc augete hari ciringi milioni 15 iria ibatie kurihwo aria manahutio bilioni 3 tu nicio thirikari ihotete gukinyaniria. Mwisho kurihwo kwari 2018 no kuma hindi yo 2022 ginya riu thirikari nirihite bilioni 3 na no kuri mbeca ingi ciekiritwo budget-ini. Kiumia kihituku Akenya 1,112 ni marihirwo ciringi milioni 344 ario gicunje kinini kia ciringi bilioni 1.8 iria irihitwo aria manahutio thiini wa miaka 2 mihituku ya githirikari. Riu koguo uria turabanga ni ati angorwo kuri mundu affectedwo ni nyamu icio tukahota kuriha tuteguikara muno na tutegucererwo. Koguo ni turathie na mbere gwikira budget-ini mbeca iria cirendekana. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira Wairogo.